Ndirarora mathaa makwa na ngona mbura yukite muno ngamaka na ni njui ni turagirwo Ngai ni aturathimaga na mbura na tutikoragwo twitigirite ona yaturira ni kirathimo but ingende turire rira turikitie maundu mothe ndetiguo na tondu ni tugukite na irio nyingi na tutikwenda mustige tondu kwiragwo kwa muthini ni kugagwo ki ndetiguo na no kugie ki iruga neguo na nikio twina iruga inene muno tutikwenda muritige geithio cio ngiumure ni wageithio ni wandamari. Number 1 ni ndaigua nyihikite muno ni bishop na atungatiri othe a Kurino ndirigite gucemani na Kurino aingi uguo na nie ni nyendete a Kurino muno tondu number 1 ritwa riakwa njitagwo Jeremia na mami witu tondu ari Mukurino mami witu ari Mukurino coco witu ni Mukurino na guka witu akuire e Mukurino pastor wakadaba yitagwo Israel Gospel Akurino Gospel Church koguo nie ngurite na akuri no nduria kwageire no ni itohirwo kiremba gwitu ithuothe no ni itohirwo kiremba no ndimenyaga niki gwathire gutuika muthenya uria twekiragwo tukubia gakwa ni karegire kunjigana na no wega tondu tukiri ndugu na kuri ninge tuceraga na matha wa mau all the time tondu nake ni atuikite wa kirathimo muno kuri ithui nie nyambe njokerie Ngai ngatho tondu tuokire haha muthenya umwe na ngeinaina muno tondu tuokire na mundu witagwo Ben uyu murona haha na ni tuokire na Wangui wa Kivunja uyu murona haha na twetitwo ni Esther Esther uka Esther twetitwo ni Esther na nyandikire message yari America ndie kuri arutite namba yakwa na ngeigua Ngai anjiguithia riria ndiriuka Kenya njuke njere muci uyu na muthenya uria tuokire tondu twaimite na guku kwa IDP agiturahe nyumba na guku twari anogu muno na kwari o mathota maya ma hwaini na ndoka ngikora family ino ngiona wira ucio wi muritu muno tondu nie kuma riria ndombirwo kana riria thi yombirwo ndire ndona family ina ciana cia kinya 5 gutari uretwara na niona ndina mateta maingi muno kwi Ngai niki andiganeiri riria ndakinyire guku no kurira ndaririre ngiuga Ngai kaunyendete atia ati ni ndarora ciana ciakwa ne ithiaga cukuru na igacoka ciengima ngiona mucie wena thina muingi muno no nderora na hinya wakwa ngiona nie ndiri undu ingihota no ngirega kwita ndahi tondu kuri andu merirwo mathie magathigana itura marirora makiona mahana ndahi na makinyarara muno no ndarora family ino ngirora kiria Ngai anete ngiona titheru no kamero gaka na ni ngwaria na andu aitu mandeithie na ningukena muno tondu andu aitu aria mukoragwo Ruraya na aria mukoragwo ku mwena wa Kenya ni mwaiguire kiriro gia ciana ici na mugiciteithia ugai marorathimo na we Esther Ngai akurathime kuri andu maigaga tuthia kuria turihitwo no nyende muiritu uyu to ni ari mwira kana nie he andu turi tuonana nake na ona kuma hindi yo ndire ndacemania nake ringi ndacemania nake muthenya wa umuthi tugiuka kumanengera nyumba tondu ni Ngai umekite yo ucio kwanyu munyararaga na mukamena Ngai no amuhuthire kurehe utheri no korwo Esther kuri ari ku na ku Ngai ndie kuri ikaraga njirikara Kiserian gutire mundu ngiatarire ati ni angiahuthikire gutuika karui ga ciana ici cione Ngai o ciana icio uguo ciombitwo Ngai ni amenyete ati muthenya ta wa umuthi andu ta itura riri riothe ni magoka na ti matigoka mathiko matigoka gucakaya magoka kuga ni kuri Ngai wikaga maundu koguo na andu kemene ni uguo hana tondu kiu wina kio Ngai no akihuthire gwika maundu manene andu aitu Ruraya Ngai amurathime ndokire ngimwira muteithia andu aya ona tuhuritwo muno tukiragwo twi wira ni matitheru twi wira tondu Ngai ni atuteithitie gwakira andu aya tondu ndikumuhenia wira undu ungihota kuruta utari na Ngai rimwe taru ngiuka nikubataraga kugurira ciana ici TV hari mundu wanjirire TV igiretagwo an korwo guku mwena wa Nakuru arakindira muhurira thimu ira aranjira anjirire mo na no wega ni aramineire no ne ngubataraga TV ingi ya nyumba no ndoria Ngai riu tondu ndathie kuneana nyumba ri na ndire na mbeca ingire ndohe mbeca cia TV ni atuma na muthuri murata wakwa kuma California anyuma thutha anjira TV yo ni nie ngugura tamakani ndoka na TV no eneke tondu Ngai ndakareka muthenya ono mwe njage na niguo ndaigua muhunjia hunjiria hari ati hindi yo ngakira fatare Ngai ni agatuma undu ucio wikike na nduikaraga utekikite wikikaga urio
tondu riria ndaimira mucii uyu ndi muinamu ngoro muno ndarigirwo nie nyumba yakwo kundu ndiwe kana ni kirima kana ni vari kana ni mutito kana ni ku no ngirwo gwitagwo Ikuru tume gwitagwo Ikuru tondu Ngai ni agagutua Ikuru na no ni ari ahuthire gutuika Ikuru ithe gutikire Ngai wa matuini nie ndainuka uguo rekei ndimwire nyumba iria murona haria baba witu tondu oririe muthuri uyu niki urenda akinjira ni ekwenda nduthi nie ndamwete ni gukugurira nduthi uthie na mbere na kunora tuhiu na nie ndainuka mundu wa mbere wetagwo Hortensia niwe wangurire nduthi ino andemeire 200,000 ino yagurirwo 200,000 ngimuria thimu ngimwira Ngai ni aria ugire urenda nduthi ni tuthie ngithie ngimunengera nduthi na niwe ino iha ndire yatwarwo umuthi kuigirwo maguta ni andu a Ngai gicoka ngiuria ciana ici mukwenda ki mundu gwitwo mutungatiri uyu turamwitire ru mutungatiri tago mutungatiri mbogu atebeta gwatia akinjira ni mekwenda nyumba Ngai nake akeigua nikio tukite kuhingura nyumba ino ni kuri Ngai wiki wiguaga na nyumba ino ngumwira oma ndetia mathabu makwa kuma kwi Wangui wa Kivunja anjira nyumba iyo nginyagia hau ikinyite irite 2.8 million milioni 2.8 na icio nĩ mbia hetwo nĩ andũ na cirutĩte wĩra ũcio kũrĩ mahete thimiti kũrĩ mahete ndui indo icio ciothe twahota gwaka nyũmba ĩyo na wiki icio 4 tondũ wa ũteithio wanyu ugai marorathimwo no mũthĩ ũyũ ona ngĩinũka nĩ njũĩ Ngai nowe gũhũthĩra andũ aya mamatigĩre kanyamũ githe mũtirenderakire nduka harĩa ĩrĩa nduka tũtiratiga ĩtarĩ kĩndũ tũratiga ĩmbũĩ ĩra ũcio ũngĩ tũratiga ĩmbũĩ agikorwo ni atuhe 2.8 million ni agutuma indo cia nduka ndangituma indo cia nduka ugai amen ndina ndungukite nao no itana meta munjitikirie njite muthuri uyu uka baba na ngwite mutumia uyu tondu ndona mbura ino ni kura ukaihana ihenya mwambe mutwire uria muraigwa muthenya wa umuthi ati ni muoye muthenya muthuri toyo wamuonire ku thuti ta ino wamuonire ku Ngai ni mwega atoma tumeone Bwana sifiwe. Gutire na njira yande twambirwo muti-ini mwena muhara Ngai-ini ecienda riu ukai tuthie na njira no ya Jesu atemire tumoro yeru. Bwana sifiwe. Ni arata mwathani tie mukeni muno tondu ona korwo kuria gwitagwo Ikuru Ngai agocwo gwicia ni mukwionera tondu hindi ria andu mararehe mahiga na ni ndarehaga handiko ngakana no Ngai ni munene ati kuretwo Ikuru tondu riu ona riathie kuo ngona ta ndi ugeni ngona matawa magiakana ũguo ngoria gũkũ nĩkuo ngũikara. Bwana sifiwe. No ngeĩtĩkia nĩ gwakwa tondũ nĩ ndĩrona ti itherũ Ngai nĩekaga maũndũ na tondũ nĩ hotetwo nĩ Ngai ndĩra Ngai aromũrathima na meke maũndũ mega arĩa manyitĩrĩire atĩ rĩu nĩ niĩ ndĩakaga kanoro ũguo ngagatwarithia ũguo gakarĩkĩrĩra. Bwana sifiwe. Atĩ rĩu ndĩkuaga kanoro na nduthi. Ngai aromũrathima. Asante. Murega inyuothe murega ringi mathani agocwo ona ndi mwega reke nie njuge ati ni kuigua ndigua hotetwo ni Ngai muno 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 makiria ndamenya ati kiama kiria kiringikite gitiringikite thuru hinya wa mundu kiringikite ni tondu wa Ngai ngaigua gikeno muno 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 nikio ndauga ndiraigua kuhotwo ni Ngai ona ngaigua kuhotwo nginya ni inyuothe ni tondu ndarora miena na miena ndirona andu aingi hotetwo ni Ngai ngahotwo ni inyue mbere njuge ngumono gocicokerere Ngai ona hamwe na inyue ona hamwe na timu ya Jeremy aria me guku Kenya na aria me kuu uguo mabururi ma nja Ngai amaririkane na meke maundu mega na marathime na kirathimo gitari na muthia na mahe matuko maingi ma gutura nigetha mahotage guteithia andu aingi na ningi ona magitagire
na hamwe nginya na family ciao, ona hamwe na ciana ciao, makiria ciana, nĩ tondũ ciana nĩcio viongozi wa kesho. Watoto walindwe sana, na ndingĩriganĩrwo nĩ kuga ũhoro wa arĩa atũnyitĩrĩri. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũririkana Wambui kutoka Quickmart, ametushikilia sana, na mwalimu mmoja wa shule ya Kinambogwa mwenye aliritaya, wabarikiwe sana, na mamu wa Posho Mill na mama Elijah, amekuwa usaidizi wetu sana. Mungu awabariki sana, na kirathimo gĩtarĩ na mũthia, nĩ tondũ kuma rĩrĩa twamenyanie na inyuĩ mũtimwatũtiga, mũtũrĩte mũtũrorete. Ngai amũgitagĩre na amũhe matukũ ma gũtũra maingĩ, nĩgetha mũhotage kũrora ingĩ, na rĩu ningĩ nginya family cianyu ona ciana cianyu ciage na ũgitĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndingĩriganĩrwo nĩ kũririkana mamu wa nyumba kubwa, mama Mombi wa Mongai. Huyu ndio alikuwa mwanzo wa kutushikilia juu ya mchanga, na timu yake ya kijiji letu. Mungu awabariki na bariki zenye kirathimo gĩtarĩ na mũthia. Ngai atũrĩa maririkanĩte na ameke maũndũ mega. Yes. Drama koguo nĩ ũndũ wa mathaa. Niĩ nĩnjũĩ kũrora mathaa mũno, na nĩ kwendithia ciana icio ingĩ cia my sister, ũka ciana icio ingĩ cia mũthuri ũyũ nĩ moke na ihenya. Ũkai tu tafadhali my friend, nĩyo ndĩreta, ũkai na ihenya, ũkai haha. Ciana cia mũthuri ũyũ nĩ ciũke, arĩa me haha nĩ moke, tondũ mahũrĩra irũhĩ wega tafadhali magĩũka. Thank you very much. Thank you. Reke nengere nyambĩrĩrie na madam ũyũ, tũgeithie na mũrutu nĩ ndagĩka ĩmwe tu please. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Joyce Wangare ama Mama Kim ama Mama Kiarie. Narudishia Mungu wangu shukrani, maana hii sio kawaida. Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ mega, maũndũ mothe nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩgetha tuone andũ aya othe rĩ, nĩ kĩama kuma kwĩ Ngai. Nguga Ngai amũrathime na arathime Jeremy na timu yake yothe, aririkane nginya family yake na nginya rũciaro rwake, wale wote wametushikilia na wametubadilisha maisha yetu. Nasema Mungu wa amani wabariki, wenye tunajua hata wenye hatujui. Mungu wa amani wabariki. Asante. Niyo nakorwo aya maheo maburi the better kana macokio hau handu hatarĩ na mbura nĩguo ngũkena mũno. Niĩ ndirĩ na thĩna na kurĩrwo nĩ ndamenya nĩ kĩrathimo. Haya ekumeko go ahead. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩkĩkĩte. Tũtirauga nĩ hinya wa mũndũ, nĩ hinya wa Ngai. Nĩkĩo tũracokia ngatho na ngacokeria andũ arĩa a kanitha itũ ũrĩa tũthomaga nao nĩo marehire ngari ici. Thank you. Ngai wa muoyo marathime na mũndũ wothe ũtũnyitĩrĩire handũ. He mũthenya njĩrĩga gwĩta arata akwa na tũkĩhoya na pastor nĩ harĩa makiuga mũthenya ũmwe Ngai no ageka ũndũ. Na nĩ twanina kwarĩ mweri wa ĩrĩ na thaa twarĩ mweri wa ĩrĩ. Pastor George no akwĩre Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Thank you very much. Na ihenya tafadhali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina anaitwa Jose, nimeokoka, napenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Na Jeremy nitasema asante, Mungu akubariki na uzidishio na baraka. Asante. Thank you very much. Praise God. Amen. Praise God again. Njekera itu nĩ ũndũ wa Mwathani. Ngai wa muoyo aramũrathima. Ndahotwo nĩ wendo wanyu. Ndona andũ ingĩ, ũyũ nĩ wendo. Ngai wa muoyo aramũrathima. Andũ arĩa othe matũnyitĩrĩire naweza wataja but ni wengi sana. Ngai amwe nĩ ũrĩa o ũmwe ũraingĩrire mũhuko araruta mbia ciake atũteithie. Ngai wa muoyo aramũrathima na amuongerere mĩhaka. Jeremy, thank you. Na Ngai akũrathime akwaramĩrie mĩhaka na family yaku. Kĩrĩa ingĩhoya mbere ya andũ aya othe nĩ atĩ ningĩ gakorwo na mbia ngateithia mũndũ ũmwe ũrĩa wĩ hatĩka-inĩ. Fuate mitindo ya Jeremy. Amen. And God bless you all. Amen. Thank you very much. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Nancy Wambui, nĩ honokete Kristo akandeithia. Ũyũ hikĩte gũkũ, ũyũ nĩ mũthuri wakwa etagwo Samuel Kiarie. Ngai wa muoyo amũrathime arĩa othe mũtũnyitĩrĩire
nĩ tũhotetwo nĩ wendo wanyu ona ndiũ tũngiuga atĩa. Ngai wa muoyo amũrathime amwende na amũtũũrie. Amen. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwo nĩ Esther na ndĩ mũkenu mũno. Arĩa othe maranyitĩrĩra itemi Ngai amarathime. Ona Jeremy Ngai akũrathime akũramĩre mĩhaka. Na arĩa makũhũraga online ndũkanamake. Acio nĩ scarecrow. Ũngĩmenya nĩ scarecrow. Scarecrow ĩrũgamagio mũgũnda. No gũtirĩ ũndũ ĩkaga. Atĩ ona kanyoni gangĩũka karĩe gatingĩmĩka ũndũ. Koguo matikana kwĩkĩre guoya. Acio no scarecrow. Ũthiĩ na mbere Ngai akũramĩre mĩhaka. We na family yaku mũramĩre mĩhaka na arĩa othe marutĩte ciringi yao no korwo nĩ irio kana kĩ kana mahoya. Ngai amũrathime na mũtũũrie wendo ũcio. Amen. Na tuna kĩheo kĩa Jeremy. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime mũno. Mahũra irohero wega tafadhali. No mũthiĩ mũikare thĩ harĩa mũtikaurĩrwo. Thank you very much. God bless you so much. Na andũ no marũgame na hau ũguo nĩgetha matikaurĩrwo. Ona no marũgame na hau. Thank you very much. God bless you. Maheo space ciana icio cokio na hau. Niĩ nĩ njũĩ kũndũ guothe ndathiĩ nĩ kuuraga. Na koguo mbura ĩyo reke yure na yure piũ tũihũge tũigue wega nĩgetha mũciĩ ũtuĩke mũrathime wa Ngai. Now, ndĩna andũ aingĩ mũno tũkĩte nao na wamũiria mũsetũrĩte down. Harĩ rwĩmbo guka witũ endete mũno. Na rĩrĩa ngũikarĩte hau thĩ nĩ njiguire kũrĩra mũno ngoro-inĩ yakwa. Tondũ nĩ ndirikanaga ndĩ kahĩĩ kanini. Nĩ ndakorire guka witũ tondũ arĩ mũkũrinũ. Na nĩ ndendaga mũno ũrĩa ekaga maũndũ make tondũ guka witũ nĩ atigĩrĩte mehia mũno. Na ngĩmũkora ngĩmũũria atĩrĩrĩ, guka tondũ atindaga akĩra Ngai amuoye. Ahoyaga akĩra Ngai ingĩgathomithia ciana ciakwa cirĩkie kĩrathi gĩa kanana ũkanjoya thiĩ. Na nĩ ndarigagwo nĩkĩ kĩngĩtũma mũtungatĩri ahoye akue. Na ngĩmũkora ngĩmũũria guka kota akĩhoya Ngai akuongerere mĩaka ĩngĩ 15 nĩgetha ngagũtwara Amerika. Rĩu ĩ guka witũ rĩ nĩ arĩkĩtie wĩra wake na akĩnjĩra we ndangĩeterera hĩndĩ ĩyo. Na nĩ ndirikanaga wega mũno kwarĩ mwaka wa 2006 Ngai witũ andwarire Amerika 2014. Ũguo nĩ kuuga korwo guka witũ nĩ etikire ũrĩa ndamwĩraga no korwo nĩ angĩathire bũrũri ũcio. No tondũ nĩ atuire matua ma kũhurũka arohurũka ũhoro. Na hĩndĩ ĩyo tũgũikarĩte hau rwĩmbo rũu ndiĩ kana rwarĩ rwa mahoya. No rĩrĩa maũndũ maritũhaga mũno na akarigwo kũrora nako ndaiguaga ina rwĩmbo rwainagwo Mwathani na ũtheri waku mwega. Thank you very much. Jimmy. Yoekana nĩwega kuoya ũhoro ũyũ kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. rwĩmbo rũu nĩ rwanenehera mũno tondũ ũmũthĩ ndĩrateithia bamĩrĩ yaku ino na no we atĩ Ngai atũre amenyereire bamĩrĩ ĩyo. Nĩ ona ingĩgakorwo itarĩ hakuhĩ tondũ rĩngĩ no thiĩ rĩngĩ Mwathani nĩ andũ ma kũndũ kũingĩ Ngai agoka kũmũrora. Niĩ ndingĩhota kũhe ciana icio magũrũ ndeka ũrĩa ndĩ mũndũ ingĩhota gwĩka. No harĩa mũgeta Ngai akamũririkana
Ndaigua muthuri ucio igate ni arithia na mbere na kunora tuhiu no ndoka gukwira Ngai uria gucereire ni munene gukira tuhiu. No nginya maitho maku manjie kuona haraya. To nginya ucoke wira-ini wa tuhiu. Tondu ni ndirikanaga mwaka wa 2013 ndendagia thambutha, no 2012 ndendagia thambutha handu buroti-ini ta hanja na it's okay. No hinde yo ndi hau ngendia thambutha na wira maundu makwa me maritu muno, ngithaitha Ngai ngimuria Ngai totangindeithia tu, yani undeithie tondu ndarora maitho, ndarora andu aria ingiathire mandeithie, gutire mundu wandeithirie. Ona ndameta maundu mawanga mari maritu gukira ona makwa, no ngira Ngai Mwathani ungikanduta haha thambutha-ini ici andu marega kuria ni ngateithia mundu, ni ndio ngateithia mundu atia na ingiahuthikire atia tondu na ti mbeca ngiri enene, tondu na korwo ni mbeca ndinacio ri gwiciria ingiiraga andu mahe, ingiokire njake, no Mwathani ni aheire kanua gakwa na hindi iyo ndendagia thambutha, hindi iyo ndahoire Ngai muno hindi iyo, na niguo ndirenda kwira mundu wothe we guku nigetha njite aratara tugukite nao. Ngai agituma ndi thambutha-ini icio ngihurirwo thimu ni muthuri witagwo Njogu wa Njoroge, kana njo yahuthirire mundu wetagwo Benz ikana uri etagwo somebody Gathumbi, akimwira tauria Jeremy kana no athie wira wa MC, na mwanake ucio akihurira thimu akinjuria kana no thie ku MC wiki ta igiri na kuunja, ngimwira nie no thie, no kumbe hindi yo ndetagwo thie, nderagwo thie ngatuike MC wa campaign ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Riu nie Ngai andutire thambutha-ini ngethie gutuika MC wa president ira watuikire president wa 2013. Nikio ndera muthuri ucio riu atige kuona o tuhiu, tondu ni mari kuonaga magakuria anga niwe anga tiwe, tondu Ngai ucio wa gucerera eguka gukuite agutwarite na agutwarite thiini wa ritwa ria Jesu. Ndina mutumia murata wakwa uraheire ngari iyo wona yarehe ciana ici, etagwo Virginia kuma Arizona. Riria tuonire guku augire ciana icio cithie gwake na niwe watuheire thimiti ya mbere mihuko 50. Ugai arora thimu na makoragwo na kambuni iyo yetagwo Beyond All Love. Bwana Mutuma mweku Mutuma mwenako ukaihana timu ya tafadhali umothe mwetekera kuurirwo tafadhali. Ona ni iburi riri no njuge rieherio tiga no ria tumero tutu tuguthuka ukai maheo iburi. Thank you na timu yao tondu ndarikia no bishop ngunengera matuhingurira nyumba turia irio icio mutigatutigire neguo. Karibu sana Mutuma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuja kwa majina naitwa Mutuma na nimeokoka. Bwana asifiwe. Na nimekuja hapa kuwakilisha boss anaitwa Madam Virginia ako Arizona, na tumetoka Njoro, tuko na hospitali Njoro, tuko na rehab, na pia sisi tunafanya hii kazi ya ministry ambayo ni ya kusaidia watu. Na wakati tulikuja hapa siku ya kwanza, actually Madam Virginia ndiye aliona Jeremy kwa YouTube, then akanipigia akanituma, tukakuja hapa tukaona na tukaleta simiti ya kwanza. Tulikuja na simiti 50, na tulipokuja tukaona mahali ambapo wanakaa, tukamwambia ni kama tunaweza wachukua tuwaeke katika facility yetu tuweze kuangalia, na tukakuja tukawachukua tukawapeleka kwa facility, tukawafanyia check up, tukawatibu. Kuna hata wakati Jeremy alikuja mara ya kwanza kukuja kuwatembelea, alipata kuna walikuwa kwa ward, tulikuwa tunawatibu kwa hospitali yetu. Na pia tunashukuru Madam Virginia sana kwa kuwashikilia na kuwasaidia. Tukakaa nao hiyo wakati tumekaa nao mpaka nyumba ikamalizika, ndipo sasa siku ya leo tukakuja. Na nimekuja na kuna madaktari ambao nimekuja nao. Nimekuja na James. James ni nurse wetu katika pale Beyond All Love. Nimekuja na huyu anaitwa Bishop Sara. Yeye ndiye alikuwa na wachunga, walikuwa anakaa na mamake.
na pia nimekuja na daktari mwingine anaitwa Joan. Thank you. Ni orthopedic pia yeye, tunafanya kazi na yeye. Mungu awabariki sana. Asante sana. Na Bishop Sara, unaweza sema odaike mwetu please. Amen. Mwathani arogoshwo. Bwana asifiwe. Nihonokete Jesu ni mwathani. Na otoria moigwa ciana citu cirari kuria Njoro kuria BAL ka Beyond All Love nikuo marakoragwo na turakoragwo hamwe nao. Ni nie ndiramaroraga ni ngucokeria CEO witu ngado Madam Virginia ni tondu korwo ndaraheaga gya kuria nigetha ndimarugire ni ingire igua ndina thina no tondu kila kindu kirakoragwo gisawa kirugamirio ni Madam Virginia na ciana citu cioga cinjega Ngai to murathime. Nijue ni mwana igwa rugano rwakwa na hindi ndakitwario rehab ni nie Bishop Sara uria watithigio ni Kinyanya mahinda maria ndatwikire failure muturire-ini wakwa ngigia thina muno na Ngai ni mwega ni tondu ndareho rehab iyo Ngai ni acokirie muturire wakwa nomo na Ngai agituika wa kunjokia ringi na maguta make makirirukoro ringi na Ngai ni mwega tondu uguo ndirauga ni mwathani utumite ngoro ndi haha ndioi kana ningatuika uteithio he ciana ici igiriro no muthenya wa umuthi Ngai anjokagia muoyo nigetha nduike uteithio he ciana icio na thiini wa rehab iyo kana tukinyitanira na Beyond All Love Rehabilitation Center haria Njoro na Ngai tu amurathime muno. Thengio Jeremy ni tondu wore wira uria rutite hamwe na Virginia na aria angi. Ngai tu amurathime na muturie. Thengio muno. Ngai amurathime. Mahuri aya dakika moja tu. Habari zenu. Bwana Yesu asifiwe. Nikubalia nichanganye lugha. Mimi naitwa James. Ni nurse pale Beyond All Love Medical Center. Ile ambavyo mtuma amepatiana report, tulipowapata tuliwafanyia medical assessment, tukawafanyia test zote na wale ambao walikuwa wanasikia vibaya kidogo tuliwatibu na saa hii akina Mbogo, akina Anes wako very stable medically. Yeah, so tunawatakia kila laheri na asanteni sana Jeremy kwa kuwashikilia. Thank you. Asante sana. God bless you. Wapigeni makofi mazuri sana. Thank you, thank you. Asante. Si wamefanya kazi mzuri kutuchungia watoto. Sasa ona ciana icio itiramenya kuria ile komo.